Mwere wa Wanjiru kuuma Ngecha Limuru aumire bururi-ini wa Kenya mwaka-ini wa 2014 na agĩũka gũkũ bururi-ini wa Saudi Arabia arĩ Muiritu wa wira. No muthenya wa ũmũthĩ tũramũkora thĩinĩ wa kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩethera airitu mawira bururi-ini ũyũ. Reke tũigue rũgano rwake. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya na niĩ ngetwo Wanjiru wa mawira. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kambuni ya gwethera andũ mawĩra thĩ cia nanja, tũracemania na Mwere wa Wanjiru kuuma itũra rĩa Ngecha Limuru na ũrĩa wĩikarĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 8 na agatũtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa gũka gũkũ. Nĩ mathĩna ma mũciĩ, mathĩna ũkona wĩ mũciĩ gũtirĩ mbia, wathiĩ gwetha wĩra ndũrona, na kĩrĩa wona rĩ mbeca iria ũrarĩhwo kuma wĩra gũcoka mweri ũngĩgathira rĩ ũkona hatirĩ kĩndũ ũratigia, na hena mabataro mũciĩ, hena aciari, ndĩna arĩa tũciaranĩirwo ndĩrenda kũmateithia. Hau nĩho ndawĩra ikinya rĩa gũtua gũka gũkũ kũruta wĩra. Wanjiru nĩ aranjĩra okire gũkũ kũgerera kambuni ya Altahid Recruitment Agency kũrĩa aratarĩria ũrĩa amũkĩrirwo. Mũndũ agĩkinya to mũhaka wambe ũgĩtwarwo thibitarĩ ũrorwo wĩ fit kũruta wĩra, then ndĩaikarire ngĩthiĩ wĩra. Contract yaku yandĩkĩtwo na Kĩarabu na Gĩthũngũ, koguo at least nĩ ũkũhota gũthoma Gĩthũngũ na nĩ ũkwĩrwo ehe nĩwoka wĩra mĩaka igana. Ũtahingĩtie angĩkorwo ndũkũhota kũruta wĩra rĩ wĩna right ya kũinũka ũtahingĩtie mĩeri igana 3. No rĩu thutha ũcio rĩ nĩ kuonania wĩ fit nĩ ũkũruta wĩra, nĩ ũkavĩirwo medical insurance, kambuni nĩ ĩrakava insurance, na tigiti waku wa kũinũka ũngĩgabatara kũinũka ũrĩkĩtie mĩaka 2 kambuni nĩ ĩgakũrĩhĩra tigiti. Na ũngĩkorwo na thĩna wothe ta rĩngĩ nĩ warwara kambuni nĩ ĩgũka na ĩgũteithĩrĩrie. Agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, Wanjiru ambĩrĩirie wĩra arĩ mũirĩtu wa gũtheria nyũmba nĩo twĩtaga house girls, no thutha wa ihinda inini akĩhaicio ngathĩ na akĩandĩkwo nĩ kambuni ĩrĩa yamũrehete bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ hakinyire ihinda kambuni ĩkiuga ehe Mwere na experience rĩu no ũrĩbundithagĩria andũ gũkũ. Nakiuga rĩu andũ moka nĩ ndĩmabundithagia tondũ ona nĩ ndutĩte wĩra kũrĩa. Ciĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia ũndũ ũmwe na mawatho ma bũrũri, ũũ nĩguo Wanjiru arĩ naguo wa kuga. Wĩra wa nyũmba ti mũhũthũ na ti mũritũ ũngĩtua itua. Bata nĩ ũkamenya ũrĩa Mwarabu ũrĩa endaga, then ũgakorwo ũgetĩkĩra gũkorwo rungu rwa watho wake. Nĩ ũguo. Ũguo niĩ mawatho mao hakwa niĩ ndigua hinyĩrĩirio tondũ wĩra wakwa nĩ ndaruta, nĩ ndarĩhwo kĩrĩa ndĩrarĩhwo, yani kĩrĩa kĩandehire nĩ kĩrahinga. Nĩ njũĩ gũkinyĩria rĩu nĩ ũreyũria kana hihi Wanjiru arĩ acemania na magigi marĩa airitu aingĩ makoretwo makiuga nĩ maratũngio bũrũri-inĩ ũyũ, na hihi woni wake wĩgiĩ Akenya gwetha mawĩra kuo ũtariĩ atĩa. Niĩ kenjire Ngai nĩ thengio, ndirĩ ndacemania na maũndũ ta macio. Na ndingĩenda kwarĩrĩria mũndũ ũngĩ tondũ waigua nao no o ũguo ũraigua ũiguaga na no gwĩka atĩa. No hakwa niĩ ndirĩ ndacemania na maũndũ ta macio. Niĩ Ngai nĩ mwega, kũrĩa guothe thiĩte makoretwo marĩ andũ ega. Mũndũ wĩrirĩte gũka Saudia rĩ twambe twĩtĩkĩre Saudia ti mũciĩ gwitũ, ti nĩ ũgwĩka ũrĩa ũrenda. Ũka bũrũri wene na wĩtĩkĩre gũkorwo rungu rwa watho. Kũria wĩna nĩ kũruta, waheo wĩra ruta. Then let's focus on the goal, the reason tuokire Saudia. The goal is what's important. Na ngakwĩra mwĩroreri atĩ rũu no rũgano rũmwe tu rwa ng'ano nyingĩ iria tũkaharĩrĩirie kuma bũrũri ũyũ wa Saudi Arabia. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya kwĩgereka rũraya. Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa mawira.